ona kuhana uguo ri nie gitumi kia njoe namba yaku ya thimu ri ndirenda riri uhoithie tondu kuri undu wa gwetire na ngeigua we tamenya no utumirwo ni Ngai tucokie family yo yakwa muci riu nie na ni wira ndaheo wa gwika atia wa kuhoera family ya Karanja icoke muci tondu mutumia ni acokire kuri ahikite mutumia ni acoka kuri ahikite no muthenya umwe ngihoya ri ni ndaiguire ndorio kiuria atia ngiuria atiriri riu ni ati ureka ngiuga ni kuhoya ndirahoya nie ndiraria na mundu wina kuguguo uranjariria na ngaigua biu ucio ni aranjariria ngiuria uria ringi wi mutumia kana wi muthuri ngiuga ndi mutumia then I have ordained Karanja for you. Wow. Ngibura na riu okorwo ni uguo Ngai ri no Karanja okorwo ni ukionete ni wega ngihike baba ri no Karanja so Karanja ni arehe riu Karanja ni oka ni arehe gikeno thiini wa muturire wakwa kwanza wa mbere ni ndagia na mundu ukunyenda nie mangaigwa nderwo pore iyo irikoina ni Mariza ukahona pore ngahona miaka 19 we mundu wa Ngai tukirana gate anga we ndadia ngano ambiriria we kugia na ka walking style na tondu ndaraturwo ni ara bounce na tondu ndaraturwo ri agatheka na ni ngatheka with time ri guo kwambiriria kuinaina okebeti-ini giakwa ri ngiruta tumaguta ndimuhake nie ndakwira irumiria ndatungirio ni baba wao ukirwa atia nderirwo atiriri ndambire ngiuria atiriri riu niki uroka haha kumugiragiria uramugiragiria kare wa muthambagia ringi ni we muthambagia akinjira atiriri kiugo kia Ngai kiugaga atiriri cokia ngatho iguru ria maundu mothe that one ni ndaiguire and that was the last word ndaiguire yumite kanua-ini ka muthuri wakwa no riri uri mwega mwiroreri wa Metha ya Kagoni ni ndirakunyita thiini wa tafarira ya why are you single. By the way mukoretwo mukijuria kai tuninete tafarira ya why are you single. Apana tutigemenina na tafarira ino igukinyagira o muthenya wa Wednesday thiini wa channel ya Metha ya Kagoni. Na gitumi kira kiratuma hihi ujuria uguo ni tondu subscribe na ndwikirite ka notification bell koguo riria twarehe shows ri no kondu cionaga koguo kiria urabatara gwika kia mbere ni subscribe no hinye ka bell kau nigetha twekira why you single twekira extraordinary queens twekira Metha ya Kagoni twekira nginyagia iria tukurutaga maundu megi wonjoria na kuigithia na guthi gucera kundu gutiganite show icio ciothe ugaciona koguo ndirakunyita ugeni njitagwo Monica Kagoni na ngatho ni gucagura channel ya Metha ya Kagoni. Mugeni uria ndinake muthenya wa umuthi ni mutumia ni mumui ni muini wa nyimbo cia kugoca na ni muini wi ngumu angikoro especially ni wathikagiriria nyimbo cia na hau kabere koguo ni mumui na mutumia uyu ri okite haha ena kigiriko ni arauga muthuri we ni eriga guthama thino ta mieri iri uguo mihituku na ihinda ria ndwari yake ri muthuri we ni arutirwo moko-ini make ni andu a muthuri kana aria aragita in-laws makimuruta moko-ini make makimutwara mucii na iguru ria uguo ri at some point makigiria guthie kumuonaga na ginyagia riria akuire matiamwerire ni akua macokaga kumwira muthuri uyu atigaritie thiku igiri tu niguo athikwo niguo mamwirire muthuri we ni akuire o mandirie ngi ahitukire so ena kigiriko kinene muno akiyuria niki kingituma athinikanio na njireo na matiagi na niwe wari mutumia wake ginyagia ni mekitio hiki na matiakitiganite na mamuruta moko-ini make ndikwenda gutenderia ndeto icio muno tondu haha ni agutwira no mbere ya go introduce te kuri Elizabeth ndenda nyambe nguririkanie mwiroreri mwaka ni guthira urathira na mwaka ugithira he bata uthire wigwateire kindu
na nigoretwo ngikwira horo wa broti cire kuria mwena wa Malindi town ndagika 25 tu kuma Malindi town kuma beach-ini niho guthie nginyagia haria broti cire cingetheire kiganda kiri gakuheo mbeca nyingi muno ne thirikari ya UK kwikaine ta Malindi Solar kiraheirwo 7.5 billion not million billion gya kwadandura kiganda kiu githondekaga hinya wa thitima na njira ya solar na broti cire ingetheire kiganda giki so ni handu so prime riu tigo ria twiragwo prime hau ni handu so prime na broti corenderio thogora wa ciringi 100 ria 50. Please wegwatire broti iyo. You can imagine egukoro na value ihana atia thutha wa miaka 2 miaka 3 miaka 4 ona ni handu ngiaka yo holiday home no wake ya Airbnb cinyitete thinga tha ici no wake mukawa ona no wige just for speculation ukendia baadaye. Araniria na Martin na Beno guhete haha uguo na we muikari wa UK, guess what? Kate and Carol from AMG Realtors, they're coming to the UK ukurehera goodies ciothe ta project yo ya Malindi, Juja, Kantafu, Kangudo Road, Nakuru kundu gutiganite. They are coming to the UK nigwikireire poster ya itinerary ya haha uguo nigetha umenye hari ungicamania nao. Oroho kimera giki tutiakiingira December sasa cha ukweli tutikire December na nijo ni urenda guthi gucera na no wende gutuga muciari waku na thabari. Bountiful Safaris mena package mareta tembeza wazazi this Christmas. Yani tuga muciari waku reke athione Mombatha ona no ukorwo ndari akinya kuwa iguaga ni kuri Mombatha na ndoi mutware akone iria mutware akone uthaka wa Mombatha Diani Malindi Watamu kana mutware Masai Mara akeonere nyamu uko ndari ona njogu onere kana mutware you know all pajeta no mutware Amboseli no mutware ginyagia Samburu ona no mutware nja ya bururi kuri okwenda kumutwara ta Tanzania kana Dubai kana kuri okwenda kumutukana mutware thabari Israel akone kuria Jesu aciarirwo riu ri maundu macio mothe ri urahotithio gwika na Bountiful Safaris na ni marakuhe package itiganite kuringana na kuria wathura but with as low as 14,000 no sheria muciari waku kuria mwena wa Mboseli so hura na Beno gwandikire haha uguo ya Bountiful Safaris buku utaririe kuria urenda guthie no mere makuhe discount ya Metha ya Kagoni na ni ukurorwo na njira yagiriire. Haya ukunjitikiria umuthi tunyite ugeni uria turi nake etagwo Elizabeth Wahome Karanja. Karibu sana mutungatiri. Asante sana. Na Paul ndirarigania ni gwikira reverend. It's well. It is well. Yeah. So karibu sana. Asante. Mbere ndaya ndana kuigua ndikana kanini. Wow. Okay na. Na rivoro akuru mweru etagwo Sauti nyikani. Sauti nyikani. Ni rwimbo twendete muno. Na kaingi muno rwahuragwo hindi ya Christmas. KBC. Na after news. Yeah. Na no ko he mundu reyuria he ni rikoro no ko aciaritwo thutha yohani kana uri ungiareyuria ni ruria hindireciria no tuhutiria hanini nigetha tukuririkane. Yeah. Rwimbo ruru ri reke nyambe ngeithie mwiroreri na ni thengiu muno mundu gwitwo Kagoni rĩtwa rĩa Jesu rirogocwo ni thengiu ni tondu wa kuniarika kundu guku thiini wa rĩtwa rĩa Jesu kwa Metha ya Kagoni na ngugeithie we mwiroreri thiini wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo urio kuria uri rucini rurega rwa umuthi hwaini uyu miaraho depending on wherever you are watching this broadcast from Ngai witu akurathime na gwike maundu mega twi thiini wa Metha ya Kagoni rwimbo ri rwinagwo atiriri kana ruinagwo no muthi tondu na mundu ona mundu angithie kuria YouTube no arore Reverend Elizabeth Wahome wa Karanja rwimbo ru Sauti nyikani and so many others are coming na ingicio nyingi nyinite no rwimbo ruria ngwenda tu kuina ni ruru onae wa kirukuti tondu angani wa kirumenyete ndarwendete thank you ruinagwo sikiliza sauti nyikani, sikiliza sauti nyikani, yasema tayarisha njia, yasema tayarisheni njia ya Bwana, kwani yeye ajaye ni mkuu sana, yeye ndiye aliye
tabiri wa Yohana akasema sifai niguse hata kiatu cha mguu wake. Niyo. Wow, niyo shio. Karibu sana Metha. Asante sana, asante. Na tukasha tumai na gacaini geguka no twamba kunywa tumai tuhiu nigetha ukahota nigetha mundu akahinguka. Na hena gakombe no ria kinya kwanza gaka mwiroreri mareke wone Metha ya Kagoni ma no ri ni progress nene Ngai ni ngubuataga no rita riri tena gakombe ka Metha ya Kagoni rita riri Metha ya Kagoni. Oh my goodness, congratulations. Asante. Karibu sana guka haha ni kirathimo hari niguo amen. Na Reverend Elizabeth thengia wa kuina ni njui wina kihuhukanio ugereire niguo reke twambe tumenye witaga Reverend Elizabeth Wahome Karanja. Wahome Karanja Riu mawema ni kwenda kufitio handu. Wow, riu ni ri wa mbere mundu gwitwo Kagoni ni atiriri ni njitagwo Elizabeth, maritwa makwa maria ni ndaciarirwo ngitwo ni Elizabeth Nyaguthie wa Mugo. Macio nimo maritwa ma kibande-ini macio nimo maritwa ma thengio twathiaga muno. Riu uria ndatwitwo ri kwanza by the way etagwo Jerry na ni arahurukire na arahurukire ari na miaka 100 ria kindu. Ucio ni cucu witu nyina baba witu. Family yanyu muri andu agutura ni tuturangaga matamaka ni tutura uguo wende kuma mbere ya ndirauma mbere ya 100. Riu ri ni ndaciarwo ucio riu ndetirwo cucu witu ri etagwo Jerry. Riu kaka ni kaundu andu matoi kaundu gagekikaga thiini wa family imwe ugikuyu-ini na ngani ngugicia tondu ni ndagiciarirwo Nyeri ngwicio ni andu a Nyeri mekaga uguo. Riu ri ndaciarwo ri ndetirwo Nyaguthie no uria ndatuirwo after ri etagwo Jerry. Na riu ngenda kuririria uhoro wa Jerry na uhoro wa Nyaguthie niki giatumire njage gwitwo Jerry njitwo Nyaguthie nie ri nderirwo atiriri tondu ni ndakimaikarĩtie thi kumoria kiuria giki manjirire atiriri ritwa Jerry ucio ni undu riu ni githomo kingi ritwa Jerry na ritwa Nyaguthie ni undu umwe matire difference tondu Jerry ni gucera Nyaguthie nake ni guthie. Au ahingĩci mũtungatĩri no atikĩrĩ thĩna nĩguo ndakerirwo. Rĩu niĩ rĩ na ngĩgĩcoka ngĩmoria atĩ na ndagĩaga gwĩtwo Jerry nĩkĩ makiuga nĩ tondũ tũtitengũraga mũndũ ndatengũragwo. By the way ni ndathi wa cucu matinjitaga wa ngui manjitaga ria Monica matingianirira wa ngui kuu matengure cucu. Oh nice. Riu ni ngikitwo Nyaguthie no as a matter of fact na riu nikio ndironire nginya my daughter kuri hindi airwo mwana riu ningi ndanetwo Nyaguthie aretirwo Jerry we kabagũcĩra gũkĩra gũthiĩ anyway kabagũcĩra gũkĩra gũthiĩ kwanza na niwe weregeire Mr. Nyaguthie mimi nataka Jerry. Haya nario Wahome Karanja ria okay riu nake Wahome ri ni muthuri Wahome ni muthuri na muthuri uyu ri ni ndarikia gwithoma ri ongipasu we ogithomo giakwa tondu githomo gitigithiraga ri tondu igwa wendo uyu ni wendo ni ukipata hii unataka hii ri ndiri ogacagaca-ini yo ya kupasu ri ni ngucemania na mundu gwitwo Wahome. Wahome ni ithuaya twendana twahikania ucio twendanire na tukihikania tutari na maundu ona tutinera andu ona tutinauga atia twacokaga guthi kuga baadaye riu ni twi hamwe riu thutha wa gugikorwo riu ni gwakigia undu ungi ni twahana ta turenda kwandanduka family niria tuguthie kuga ni ndaunire mburi kuguru na riu kwanza tiga uguo on to make the matter so as nginya ngemeia ngemiona na ngemeia atikire thina riu ni twagiikarangire na nagekire aria magekire na aria makiaririe makiaria ndu icio riu ni ciao riu makiaria aria makiaririe
na gugithie na mbere na tugicoka no tugithie na mbere na tugikigia na ciana inya Dena ciana inya. I am a mother of 4 and a source of 10. Wow. Yes. Utakihana. Ni Ngai. Wow. Oh, ni Ngai. Reke njuge atiriri, oh ni Ngai tu. It's just ndiri undu ingihota kuga no njugire ni Ngai tondu ti gukiria kana kunywa kana ki kana guthakara kana gwika atia kana githomo kana kumenya kana ki. It's by the grace. This is just the grace of God. Na ni kiugo kia Ngai kiugite grace tutirutagira wira no kunengererio tunengererio. Riu koguo no kunengererio ndingihota kumiaririria no njugire thank you Ngai. Riu twahika tugigiciara ciana inya na o turi ogacagacaini icio gaga gugiiturania na gugiaka mucii na gwika maundu o kama kawaida ta family iria ingiri ni kuri hindi kwageire na crashes post violence yari ya 1992 na aciari aitu na nginya aciari akeri Nigo twaciarirwo Nyeri ithuothe no ni twacokete tugithama tugathie Ringuruoni na twario neighbors kuria Ringuruoni riu ri kwage na haro ri na hindi turaikara na roko twaikania ri twathire na roko kuu nikuo arutaga wira kwa DC na ni gukigia na crashes na gikihoya rutha wira-ini aigua kwanza kiria giatumire na hoye rutha muno ni tondu wa kwirwo atiriri for 3 days kuma riria haro ya mbiriirie mamu wao ndarionekana agicoka akaikaikagira ngahanini akirwo ona mamu itu ndaronekana kuria ari matiramenyekana kuria mari na haro icacite ni wamenya hindi yari iria riko ni hinda riri tungiuga iria ya noma tondu yari njuru piu na ni akihoire rutha na akiheo nginya thigari uigwa rutaga wira kwa DC na akiheo nginya thigari na akiheo nginya ngari cia guthi ku at least kuoko aria makuokoreka tondu ndungikihota gukiokoa andu othe no ni kuri aria mangihota kuri aria ungihota na riu athire na riri na kihage ati mamu wao ndaronekana for 3 days ndonekanite ni agithie kuria Ringuruoni ni aheo nginya andu na ngari na ki nigetha thia kaoko aria mekuokoreka na athie ri ni akorire undu ateciragia ona andu morite ni akorire undu ateciragia tondu kindu kiria nie okire akunjira o kahwaini tondu ni athire na agicoka anjirire nie uria ndona ndire ndona kuma hindi ria ndaciarirwo ndona riu akakinjira nonire ni wengania na ngania acio othe arangwetera ni athuri na ni athuri no amenya tamaka mundurume wothe uria uwi aria mahonokire ni aria metikirire gwikira nguo cia tumia na makua ciana macoka moya mathigi moka makiinaga makiinaga acio nio metikiririo kumira tondu haro eyo ri uria ndamiona ri ona gutire mundu mutumia kuhutagio aria mekuhutagio ni arume haro yuma ya arume nio makuraga guo akinjira undu ugukumakio muthi uyu ona itari ndetikira kwaria handu ati he mutumia uma nada ati nioda nigetha arorwo kana kau kana kairitu it was so painful ona guthikiriria ni ona maundu macio amaka muno tuge ona tondu aroka kuherugano already atwikire mukiha ona kuu ni kumaka na agia na internal bleeding na daramenya na twoka na twaikara almost 3 weeks ario akibleedaga muthenya umwe ri ni ambiririe kurema guri ukona fiu mundu uyu ri ni araremwo nginyoro na ni guthii riu ni atwikire week fiu no araria na ni arathii wira tondu ona nginya ngimutwara thibitari on Monday Friday no ari wira riu wona ni ndona riri purchase ugukuguo thakame uri kuirireire tuge riu ni thakame ria kuria mukiha atwikite na kuria thini agia na internal bleeding ni riu thakame yo riu yukire ni ao ni ragicaria entry kiria exit kukundu gwa kumira riu yaga ri ndigugiuka guku ngothi ikauririra guku guo na ngiona undu ucio ni abnormal
no riu no tungĩakĩmũtwarire thibitarĩ tondũ rĩu nĩambĩrĩria rĩu gũkorwo rĩu nĩakĩigua ũru niĩ ndakĩmũtwarire Kijabe hospital tondũ tũikaraga Naroko. Ũkĩrwo atĩa Kijabe? Niĩ ndathiĩ Kijabe nderirwo tondũ ndambire ngĩũria atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ amuona-rĩ ona atarĩ ona arathimitwo ndagĩtarĩ amuona-rĩ anjũririe atĩrĩrĩ kaĩ mararũĩte ngĩmwĩra ndigwĩte haro no nĩ araumĩte kũndũ kwa haro-ĩ rĩu ngĩkĩmũnarĩtĩra rĩu ga story kau ka haro ĩyo nowe akĩnjĩra niĩ anjĩrire gũtirĩ mũndũ wamũhutirie we nĩ maũndũ mariona ona tũtiũĩ kana nĩ maũndũ mariona rĩu ona ngĩmwĩra haha-rĩ ndamwĩra we-rĩ onire maũndũ-rĩ na akĩmaka no hatirĩ handũ agũthĩtwo nĩ mũndũ tondũ arathire na aroka athire na agĩũka nĩguo nĩ wiki ithatũ athire na agĩcoka akiuga atĩ na kũu haro-inĩ ĩyo-rĩ ndahutirio niĩ akĩnjĩra nĩmenya nake ndarahota kwaria tondũ rĩu nĩakinyĩrĩirwo nĩ handũ nginya rĩu nĩambĩrĩria kũhana ta rigoya mwĩrĩ ta rigoya tondũ rĩu nona rĩu nginya thakame rĩu mũrimũ ndũrĩ no mũrimũ akiuga ngĩmwĩra ngiuga niĩ ndigwĩte haro na ndananjĩra ũhoro wa haro no niĩ-rĩ gĩtũmi ona kĩnene gĩa kũmũrehe nĩ kwenda kũmenya nĩkĩ ĩno nĩ yakĩ makĩmũrora rĩu nĩguo anjĩrire atĩrĩrĩ ũyũ kũringana na ũrĩa aroneka-rĩ thakame ĩyo ona ĩyo ũrona ĩgĩũka ũguo-rĩ ĩiyũrĩte na kũu thĩinĩ nĩ gũcaria ĩracaria ũrĩa ĩngĩka atĩa ũrĩa ĩngiuma na rĩu gũtirĩ ũndũ ĩngĩkiuma niĩ-rĩ na magĩtuĩka sincere makĩnjĩra niĩ ũrĩa ndaona na nĩeta nginya ũngĩ hĩndĩ ciothe Monica witũ ũngĩkona ndagĩtarĩ nĩarora mũndũ na nĩeta ndagĩtarĩ ũngĩ no ũngĩ ndirenda niĩ gũkĩmakia mũndũ tondũ niĩ ndĩrakĩria kũringana na ũrĩa ndakĩonire niĩ hakwa na kesi yakwa yambaga kũmakia mũndũ tondũ ndambĩrĩirie gũtuĩkĩra o arĩa muona ndĩramuona harĩa no ndambĩrĩirie gũtuĩkĩra tondũ ndagĩtarĩ rĩu ũcio ũngĩ oka rĩrĩa mokire nĩmaugire atĩrĩ wacha tu tumwambie ukweli hapa rĩu-rĩ ũmwe nĩwe wakĩngetire ngathire college agĩkĩnjĩra mam ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ mũthuri ũyũ waku-rĩ tũtirĩ na guarantee nake na nĩigua ĩyo nĩyo thibitarĩ ĩrĩa twehokagĩra na nĩyo yarĩ nene tondũ ũngĩiguire mũndũ kuma Naroko nĩatwarwo Kijabe ũkamenya rĩu-rĩ nĩathiĩ kũhona ithuĩ nĩguo twoĩ atwarwo thibitarĩ ĩyo tondũ noyo angĩhone tondũ niĩ na nginya ciana niĩ ndathiaga kũherwo kũu ona tondũ rĩu nokuo twoĩ atĩrĩrĩ kũu nĩkuo rĩu twakoragwo na mwĩhoko nakuo thibitarĩ ũrĩa mũndũ akĩgĩaga na thibitarĩ mwĩhoko rĩu-ĩ niĩ ndagĩtarĩ nĩakĩnjĩrire tũtirĩ na mwĩhoko nake na tũtigũkũhenia no nĩ tũkũgeria o ũrĩa tũngĩhota kwanza wa mbere the first step no aheo gĩtanda acoke immediately tũmũingĩrie mĩbaibũ tũrore kana nĩ tũkũhota kũruta thakame ĩyo ĩkĩte atĩa ĩregeire ĩyo ĩratũma nginya rĩu agĩe na patches icio cia thakame no rĩu we ũthiĩ ũĩ haha nĩ 50-50 rĩu niĩ-rĩ ngĩambĩrĩria ihoya oro hau ngĩthiĩ ngĩhoyaga rũciinĩ ndoka-rĩ twoka rũcinĩ biũ tene-rĩ kuma Naroko nĩguo nginya nĩ kũrĩ na jamu na andũ ndacereirwo na ndagĩka 5 na kũu nĩ atĩ ũngĩcererwo na ndagĩka 5 weterere rĩu session ĩyo ĩngĩ no twarĩ na brother yake akĩnjĩra atĩrĩrĩ akĩra ũcio acio magĩtĩkagĩra kĩa kũu mamatĩkagĩra kĩa-rĩ agĩkĩmwĩra atĩrĩrĩ ndũngĩgĩtĩkĩria tu onokorwo no mũtumia wake amuone ithuĩ aya angĩ-rĩ nĩ tũgweterera thaa 7 nĩ ndathiĩ-rĩ by the way ndatuĩkanĩte biũ kaba kwaria ma no nĩ ta gũtuĩkana atuĩkanaga tondũ niĩ rĩrĩa ndathire nĩigua ekoma-inĩ rĩu ona nĩ arathire koma twathiĩ ekĩrwo mĩnyamũ nĩ arathire koma-inĩ no atĩrĩrĩ rĩrĩa aiguire niĩ ndimenyaga nĩ atĩa gwathire tondũ niĩ rĩrĩa aiguire movement yakwa-rĩ niĩ ndiũĩ tondũ ndokire njugĩte oh Jesus niĩ nĩ ndonire mũthuri wakwa ahana tarenda kũhingũria maitho
na ngiona tarenda kwinyagunyia no ndagikire undu ona ndaririe no ni ndacokire ni I covered him with the blood of Jesus na ngiuga atiriri Ngai ni ndiamukabire ati tondu ni arakua ngiuga I declare healing in Jesus name oguo tu noguo ndakiugire na ngicoka na no ndiraigua guoya kwanza ri guoya unjiurire nginya ndambiriria kuigua nginya gunyirire maguru nginya ndirahota guthie no ngigicoka no na riu thire o nyitireirwo ni soja ngigikiuma ngigiuka nginaritira aya uria ndakiona magikiuga reke tugeikare no ndi haha ndina guoya mai ngeire gitagathagoi ona mauga tunywe cai tondu tugukiumite kuria tene tutikunyuite cai nie wakwa nduranywe kai makiuga na tuthira njikara ona ndiri kindu ndiraigwe ona nie ndamehererai ndathie handu haria kanyeki-ini tondu uria ndiraigua ri ndiraigua ndu ni ndiraigua kiundu gitari kiega uria ndamuona ndagugikuite by the way nie ndiakorire atwikanite no ni anga ndagikorire ta kiri ndagika cia muico ni ndikiwe nie tondu mugwanja cia kinyari eti uria andu momokaga guthie riu guthie guess what mamonika witu tamaka tutiamukorire gatanda-ini karia riu nie ndiramatwara tondu nie ni nyonire kuria uma gitanda-ini hatire mundu na gitanda ri nginya nyamu ri mattress ri ni kunikanirie uguo yani enyitithanĩtie uguo hatire mundu ngimera ni yauma haha na ni muonire ni ndimuonire akuhanaga atia oguo ndimwirire gutiri undu no nie ni ndimuoni nie kumuona ni ndimuonire na maitho makwa na nikio ndamurehe haria uma no na mattress ino ekunjitwo kwanza mattress iyo iyurite thakame na niki ekunjitwo uguo ndagitari umwe ri agitwira tuingire karumu keho karumu karia gagithia kuheanirwo uhoro riu hau niho ndamenyire haha ni guthiru ti hega na ngiambiriria riu kuigua riu nie ona nie riu ona nie ti kwega kundu guothe ngigua ti kwega ni guthukanire maundu ni mathukanire na brother yake ri agithia akiuria atiriri tukwendaga kumenya riri mundu uria ukomete haria ri eha tondu mutumia yake ni egukite na ni amuonire kiroko no katwira ni amuona no ithu twendicaidia atiri tutikuinuka na ithu tumwo tondu tugaga muthenya wa ngu ni wa ngu tondu na tukiumite kuraihu no igwa naroko ndagitari akimwira agitwira atiriri no hari inyui riria ndaiguire no hari inyui ri kimenya horo ni uthirire ngira ucio we ndagikwira uria aragikwira agitiga hindi o manire ni ndahota nginya kwaria ndaigua nginya guku magego ta marakakeka maithorio na matirauma yani ni nguririte haria ni thire ndarira haria riria ndimatigire riria ndiramatiga ngathie na haria ndirathikurira na tiga uguo kwanza riu ri ona ndamatiga ndakinya haria ri ndathie na nginya ndakoma tondu tugukirite utuku ni na ndarota nginya twi mathiko riu kiundu kiu ri no ndiroka kumera tondu ndirenda kumamakia no ni ndona riu ni kuhurana riu ningi no horo ucio niguo riu twakirirwo ni tugerianirie nake ona hindi iyo uraiga ni egukite nima ni ekumuonete no ni tugeranirie nake no ni kwarema ni ahuruka tauga riu ni mbugiririo hau tondu brothers ici ciake ni iria riu nini kumukira niwe wari mukuru tauga mbugiririo tauga kurira riu nie na ni mukwire ri riu nini riu ndambiriria ningi ni kumera kirani tu ekeni twambe tuthie ekeni tuinuke tukaririre nyumba riu tondu ndirenda kidrama ningi giki ki haha ni drama ni gugikuona no nginya gukirirwo no riu ri kidrama giki nie na nie reke ngwire reke nyingire ngari ndikunyiteka we ni wagutwiraga ni korogoco gugikorwo na maundu maingi muno but he went to be with the Lord na mwaka uriko that was 1992 mwena ciana inya twina ciana inya ciari nene kana nini twari twana tunini tondu the first born was in class 3 kai first born was in class 3 na kamwisho nako kamwisho kari ni kanyodo kanyodo what haya
mutungatiri amborugame hanini na tutirari ohoro wa gukwirwo rimwe widowed twice gukwirwo maita meri riu ni muthuri ucio ngi gukorwo akihikira ketwambe turugame hanini tugwirie ni kunywa tumai kogore ketwambe turugame hanini tumutungatiri anywa mai ni turacokereria Greetings everyone, my name is Martin Gevenji, Sales and Marketing Manager at AMG Realtors Limited, and thank you for choosing to invest with AMG Realtors. Today I'm in one of our latest projects here in Malindi, and I wanted to bring you up to speed of what we are doing here. And as you can see behind me on my background, it is the Malindi Globelec Malindi Solar Farm or solar plant. And the best thing about this particular solar farm is that our latest project, which is Barizi Gardens, we are right next to it. This is the entrance towards Barizi Gardens that is owned by AMG. We have fully fenced the project, as you can see, and you've got a big advantage to invest here because there's someone who is asking, what's the advantage of investing next to a 15 billion solar project? Number one, it's renewable energy. Number two, so there's plenty of power supply. Number two, there is water access. There is actually water here. There is a pipe here to connect you to your plot wherever it is in this project. And by the way, these are 50 by 100 plots that we are offering here at Barizi Gardens in Malindi. So the parcels are going for 150,000 Kenya shillings. So every 150,000 earns you 3 tickets to enter into the draw, which will happen on 25th or 25th of November for you to be able to win that 7 acres, 5 acres and 2 acres in Nanyuki. So you can talk to us directly. My contact number is +254 716 490653. Tafarira ni why you single ni commentire he comment yaku, like the video, share ikitwaranirie na gwira comment ciaku cigakorwo ciri comment ciri na gitio na tunyitete ogeni Reverend Elizabeth Wahome Karanja he rwimbo rungi rwaku twainaga bado rwa githweri kana rwa gikuyu rwari na ndauga ati kuina na ti kuruma nathiaga hatiriri kweri ni ndona ni ciui ngorani ya mundu na nyamu ni kumenya wega na uru mundu agie o mundu na nyamu o nyamu idea do aige matikire o mundu makora naguo ginya mwe cirerie waone wa nyamu natiko rumana gwenda ko rumana idene gwenda jarie mere turaga netwarigwa nawe tukajulie ndina miaka igana na asante sana nigo turathima na nyimbo ciina uriku muno na motaro marikiru muno nyimbo ici waina mwina muthuri Wahome kana riu arikitie guthie Daina arikitie guthie by the way Wahome agithie ri ndoi ni okay nio ndi muini
no ndoi ati ni ndakinyite handu ha gutunga nyimbo no nyende guguthekia mundu gwitwo Monica witu eni nie ndatungaga nyimbo ngahe kwaya ya kanitha witu kanitha witu wainaga nyimbo ciakwa na nie ndiwe niki mwarimu witu ri aturaga atire mundu ukokorwo na rwimbo rweru ri no arehe next week tuine rwimbo rweru riu tuituraga tuinaga nyimbo njeru riu nie ndathiaga na nyimbo na matiamenyaga ati ni nie ndacitungaga muthenya umwe ri ni kwageire na ageni mokire ku kanitha-ini gwitu uria gukikoragwo na revival na tugeta ageni mokite kuma guku Nairobi magoka Naroko na ni ndainire nyimbo na every day ndatungaga rwimbo ngathi ngaru perform muthenya ngaru perform ni wona ndu ni mamenyete ni nyinaga nyimbo ona mashahiri ri ndi mutungi wa mashahiri muno fio ni tuguka no hindi yo ri ndainaga nyimbo riu ndirenda gukwira uria ndokire kuina nigetha riu inyu murona nyimbo no uria ndambiriirie nyimbo nie mugeni wokite kanitha-ini ku gwitu niwe wa noticire ndina kiheo na akinjita anjita ri akinjuria kana kuri nyimbo ndina cio ngimura nyimbo icio ciothe ona icio ngwinaga ri no ciakwa no riu right now ri ndingihota ndingiyuria cassette ndio yari ya hindi ya cassette ndingihota kuyuria cassette to ndingithi gukumetia ciari nyingi no ndingithi kumetia akinjuria atiri na tondu ndaiguithika ngurugamirire uine ri urekondi ri wina nyimbo utungite he nafasi ngimwira he nafasi within a span of 1 month no ukorwo rikite ngimwira 2 weeks are enough ni within a span of 2 weeks ni ndainite na akinjira okorwo ni gukorwo rikitie mandio iwe ngiri ugoka nyamakima riu kuma Naroko na nire ni ngoka tucemanie hau no ririkana hindi ni hindi iria gutari thimu twacaranagia na makinya ni hindi ya buthi riu ri akinjira ukenya makima ni ngoka gukuoya hau nigetha guonania no ria ugukorekondi na that is what happened within 2 weeks ni ndakoretwo na nyimbo 13 na ngithie brand new itari on ndioete cia kesha cia kwaya ona ndioire iria ndainire hindi yo icio ciari njeru nywa wow ko wini ni wa guteithiriria handu hanene kurera ciana ciaku muno nie na no njugire niguo tondu gutiri undu ungi ndagikaga tondu Wahome ri ndatigire nie ngiruta wira we niwe warutaga wira riu koguo ri immediately we akua ri nie nirio ndarekondire nyimbo ndambiririe kurekondi nyimbo 93 nirio ndainire rwimbo rwakwa rwa mbere yeah okay na warera twana na ciana cigana Karanja mwacemania urerete ukarikia mwacemania thutha wa miaka igana gukuirwo ni muthuri wa mbere after 19 years ndaikarire miaka 19 itari ndahika koguo ciana ciaku ciothe riu ni ikuhereire riu ciana ciakwa ciothe ni cijehereire icio ingi ni guthoma irathoma ni kurikia cirarikiriria nigetha riu mathi makiikarie riu koguo nio na ngioka kuhika gwa Karanja ri ndinoka na mwana ukawika iretu ndoka riu ningi ndikairitu aya muguoya no ta Wahome tutikoya na ta Wahome nie ndathie riri kuhunjia handu hindi ona ni ndwikire nginya muhunjia nie nire nginya ndatwika nginya muhunjia na ndahingura nginya kanitha kundu gwetagwo Bometi riu kou ningi uikago itu mwana itu ningi ndahurumurwo ningi no post violence ingi haro ya 207 nayo niyo ya nduta Bometi ndari na kanitha kou kanitha ningi wanduaga very well tondu nginya na magistrate ari mucirika wakwa wow ndirakwira uguo prison nie guthi kuhunjia Bometi ndathiaga ta mucii nie ni ndathiaga nginya guku haha hetagwo te ni rumande haha andu mathiaga manyitwo ri makaikio hau uguo mabuthu uria mathiaga magaikio hau ndanahingirwo hau nao ndimahunjirie ngacoka we andu ndaiguaga guoya muno tondu ndonaga ta kungiuka kwirwo hui andu ayo othe matwarwo njera kundwarwo nyona weho ndathia kuhunjia ndathia kuhunjia kuita okay ndiakoragwo na thina na ni ndathia nginya kumahoera so Karanja mwacemaniria mahunjio-ini riu Karanja ri nie twacemania nake thiete kuhunjia handu kesha na ngakora niwe uratongoria githomo riu Karanja ri na gikinyona no nie tondu kanitha ucio wari wa kurino ri no ndari mukurino in fact we nake ndari na kiremba
no nĩ mona nĩ ndoka rĩu maitũ ona matieciragia rĩu ndĩmũhunjia meciririe tondũ ndokire na mũhunjia ndarĩ kuo mwene kuo ndarĩ kuo ndakinyĩte mbere yake no ona ndingĩgĩthiĩ harĩa mbere ngĩikara haha thutha biũ na nĩ hĩndĩ ya keca o haha hakuhĩ na mũrango no Karanja niwe watongoragia gĩthomo akiona nĩ hĩndĩ ya rĩu ya kũruta mawĩra ndakora nĩ hĩndĩ rĩu marahoya mahoya ma mũico nĩ hĩndĩ ya kũruta mawĩra na tũkwambĩrĩria mawĩra na kũrĩa thutha na nĩ niĩ ndĩkuo niĩ na niĩ rĩ ndigwĩtĩkĩra kũruta wĩra ngĩmera atĩrĩrĩ ngĩra rĩu ũcio wĩ haha ũguo inyuambĩrĩria nĩ inyuĩ ũguo mũthiĩte ũguo akĩndora kuma kĩongo nginya magũrũ akĩrigwo nĩ kũhonoka atarĩ mũhonoku ũyũ kana nĩkĩ gwathiĩ na mbere arega kũruta wĩra nĩkĩ hatirĩ na thĩna no rĩu matanarĩkia kũruta mawĩra rĩ mũhunjia mwene kanitha rĩ mutumia niendete muno tondu niwe wahunjagĩria wĩtagwo Reverend Wambui agĩũka rĩu nĩ agĩũka akĩra Asha oke andute harĩa ndarĩ njigwo harĩa hakuhĩ nake ngĩona rĩu ningĩ andũ nĩ mambĩrĩria kũmaka kana nĩkĩ kana nĩ atĩa no rĩu ndiarutire wĩra ndacokire kũruta wĩra ngĩhunjia na Karanja muonana hau na Karanja tonana nĩ mũgũthiĩ mũciĩ mwĩke maũndũ na mũtaratara nginya mũhikanie tondũ rĩu nĩ wakĩiguo kĩrĩ mũhunjia rĩu ndũngĩkururio ta rita rĩa mbere ndingĩkururio ta rita rĩa mbere rĩu kĩrĩa gwekire nĩ atĩrĩrĩ niĩ Karanja rĩ ndarĩkia kũhunjia rĩ andũ magĩũka kũngeithia kwarara-inĩ nĩ wagũtũhunjĩria kĩ Karanja ona ndanjĩrire anything o kĩrĩa kĩnjĩra mũhunjia ndakũhoya tu tafadhali ũhe namba yaku tondũ ndĩ handũ ndĩrathiĩ ũhe tu namba yaku nĩ ngũkwarĩria tu niĩ nani ngĩgĩcira no mũndũ ta ũrĩa ta o mũndũ ũrĩa ũngĩ niĩ ngĩkĩneana namba na after 2 weeks nĩrĩo Karanja ahũrĩire thimũ akĩnjũria mũhunjia nĩ ngwenda tu ngwĩre kĩrĩa gĩatũmire njoe namba yaku na nĩndĩramenya na ndũramenya nũ ũyũ ũrakũhũrĩra nĩ ũrĩa wokĩte kũhunjia kanitha-inĩ na ngĩoya namba yaku ngĩririkana akĩnjũria ndĩkũ ngĩmwĩra ndĩ Nairobi ndĩ taũni nake akĩrĩ o taũni tũgĩgĩcemania na hau ũguo handũ Ambassador na ĩyo nĩyo yakĩrĩ date ya mbere ona ti date ũgũkorwo ũrĩ ũndũ funny tondũ na gĩtũmi kĩa namba tiyo yarĩ date ya mbere date ya mbere nĩ gũka date ya mbere nĩ gũka na ti ta date ona ndĩhana ta atĩa tondũ akwamba kũnjĩra atĩrĩrĩ ndĩmũhoere na nĩ ũkũnjĩtĩkiria njuge kaũndũ gako nokorwo ndiũĩ nĩ atĩa gegũkorwo kahana no ndĩrenda kwaria kaũndũ keho nĩgetha gatũhe muongozo ũrĩa ndokire kuhana nĩ ngũhikio nĩ Karanja nĩgetha hagĩe na ũtheri na ngauga na ihenya mũno Karanja rĩ anjĩta rĩ nĩ anjũririe maũndũ makwa akĩnjũria kana njikaraga na family yakwa kana kĩkĩ ngĩmwĩra niĩ rĩ njikaraga na family yakwa ĩ rĩu ciana nĩ ndĩ ciana ĩ no baba wao nĩ aherire rĩu nake akĩnjĩra atĩ niĩ na niĩ rĩ niĩ nĩ ndĩ family na family ĩno rĩ nĩ cokete ĩgathiĩ kũ rĩu agĩkĩnjĩra ũhoro wa mũtumia wake nĩ ahikanĩtie nĩguo na nĩ ndakĩrĩ na mũthuri na agĩkua nĩ ndahikanĩtie na rĩu rĩ mũtumia ũcio rĩ aumĩte anga kwa mũthuri wake na agoka na kana kahĩĩ na tũgĩikaranga nĩ tũikarĩte for 23 years na nĩ twambĩte tũgaikara tũtarĩ na ciana tũtarĩ twagĩa na ciana for 10 years no nĩ twarerire kana kau kamwana kau karĩa gaitũ ge kamũmwe na gagĩthoma na in fact rĩ ona akĩhikania na ngĩtuo nona na rĩu ndĩ mũtwe rĩu koguo ndĩ guka ngĩmũra ni harĩ ũndũ itanakwĩra ndĩ cũcũ wa ciana ithatũ mũkĩonana we nĩ guka na we wĩ cũcũ wa ciana ithatũ na ndĩ cũcũ wa ciana ithatũ rĩu rĩ akĩnjũria atĩrĩ rĩu nĩguo anjĩria atĩrĩ rĩu no niĩ rĩ ona kũhana ũguo rĩ niĩ gĩtũmi kĩa njoe namba yaku ya thimũ rĩ ndĩrenda rĩrĩ ũhoithie tondũ kũrĩ ũndũ wagwĩtire na ngĩigua we tamenya no ũtũmĩrwo nĩ Ngai tũcokie family ĩyo yakwa mũciĩ rĩu niĩ rĩ na ngĩgĩtĩkĩra tũkĩnyua gacai gaitũ we na tũgĩthiĩ rĩu tũkenete na akĩnyumagaria rĩu niĩ na nĩ wĩra ndaheo
wa gwika atia wa kuhoera family ya Karanja icoke tondu riu mutumia ni acokire kuria hikite mutumia ni acoka kuria hikite na tondu acoka nginya na ciana cia Karanja igiri na acoka nginya na kaguka acoka nginya na mwana athie agithiaga riu no ayo wira wa mahoya ndayo wira wa mahoya wa riri wa kuhoera family icoke no muthenya umwe ngihoya ri ni ndaiguire ndorio kiuria atia ngiuria atiriri riu ni ati ureka ngiuga ni kuhoya ndirahoya nie ndiraria na mundu wina kuguguo uranjariria na ngaigua biu ucio ni aranjariria uri waririo ukaigua ndurona mundu no ni uraririo kia biu nginya ni ugeire na gunyiriri mwiri ni uraigua biu ni uraigua thauti biu no ndungikiuga no wakwariria no ni uraririo uroria atiriri ureka atia ni kuhoya ndirahoya no rahoera ki ndirahoera Karanja eke atia agie mutumia kana I mean family yake yuke kana akigie mutumia tondu riu ri muturire no nginya wiki atia ugithie na mbere tondu ngihoire gutumanire ndiraigua ati ni arauga ati mutumia na maria ni aracoka kana ki ngikiuga atiriri ni akigie na mutumia nigo nderire atiriri wewe mutumia kwanza ndorio who are you as in who am I nguga ndi muhunjia kana nguga ndi mutumia kana nguga ndi riu ha ndirokira ha riu ngirigwo ngiuria uria uringi we mutumia kana we muthuri nguga ndi mutumia then I have ordained Karanja for you. Wow. Au ni hohoro gukira nie ma ndirenda gukwira Monica witu twathigithana na thauti iyo na ndamenya ni ya Ngai ndamenya ni ndamenya ndathigithana nayo ma mwacokaniria wega ndamuria atiriri you have ordained Karanja for me Karanja ri nimekupatia Karanja ngioria mwathani andu aria nie makaigwa nie ni ndahikio ni Karanja ri wa mbere nie kanitha-ini kwao ndathiete kuhunjia na ni uwe Ngai ninite miaka 19 wanini miaka 19 nie mwathani ona nduri waigua curu kana cere baba no ireke ngwire hindi iria uramenya uria uwi ni ugiaga na boldness ya guthie mbere ya Ngai na kumwira strong reasons tondu orona nginya niwe ugite bring your strong reasons tushire nie ngemera mwathani nie wina ma ndina miaka 19 na Ngai tikuga ati nie ndire ndacogothwo no mwathani ndire ndetekera kuingira box ya gucogothwo mwathani ni owe nie ndanatirwo nginya kahua itari nginya ona nduru ingigura nginya macani makumburi gwakwa baba ndire ndaingira thiini wa kahua kau tondu ni ndanamenya thutha wa kahua kau kuria gakunjerekeria baba ni ungikorwo ndanarugama nawe na ndanarugama na kiugo giaku ni haho kurugama nani ngimwira baba uri ukamenya na uria makaigwa tondu no nginya undu uyu gagikwo hatharani tondu ni ngire muhunjia ri magatikia atia ni ndathiete kuhunjia kana ndathiete kugira muthuri ku kanitha ucio ngiuria atiriri you mind what I tell you or you mind what people say ngimuria riu Ngai mwathani urenda njiki atia ndakwira atiriri I have ordained Karanja for you ngimura na riu okorwo ni uguo Ngai ri no Karanja okorwo ni ukionete ni wega ngihike baba ri no Karanja tondu ni hakwa ni ndoi ndingiendire kuhikio niwe na gitumi giakwa na gitumi giakwa ungiendire tall dark and handsome tall dark and handsome na of course regule ile ndanyita no Karanja baba no Karanja mama Ngai mwathani after 19 years Ngai akinjira atiriri this is your season if you fail to take this opportunity you will be forced to wait for the next season of which you don't know when I will declare it ngikiuria mwathani no Karanja ma no ndira insist hau ngimwira riu mwathani ndungirake
ndire undu ndiramwika. Why? Because I have deposited in you what it takes for you to make him what you want him to be. Karanja is a proud garden. Handa kirio kwenda thiini wake. I have given you, I have deposited in you the potential. Hallelujah. Atumia mweko. Na nigwenda kwaria na atumia ona tondu wa gweta uguo. Nigwenda kwaria na atumia na iritu. Na singles na ki. Ngai witu ni akoragwa tuhete a chance and an opportunity. No ni tondu wa itumi citu. Tugate chance. Tondu ni turenda the tall, dark and handsome. And handsome. And with money. Na muhuko mwega. Tondu thuku ici njokete kuigua. Ati ni mimi nilipata cash. This is my new cash. New cash ino ri. Ugakora atiriri no ambiriria kurio ni arata aku tondu kire maundu maria mothe twikaga tutiikaga nigetha ithuĩ tukene na tuigue wega, twikaga nigetha andu matuona tuigue yes maigue matuone mone twi handu ndiratwara iriku ndiraikara ku hana atia njikaga atia ciana ciaku ithomete nginya ku maikaraga, yani maundu macio nimo matuthumburaga na nikio rona nginya ona ihiko citararugama, nikio rona nginya tutarahota guthii nginya na mbere ni tondu riri tutireka maundu maria mekugacirithia kana megutukenia, tureka maundu ma gukenia andu aria angi. Okay, leo ri mutungatiri Karanja ri nake me mweno ari heo ri ni Ngai me mutuge orona hindi yo ndirerwo nake ni arerwo no nake aroria atiriri riu ucio nake to cio ri oragio atia oragio atia ehe warite na radio uguo na radio muthi ni nyendete ready no hindi yo ndari na by the way ona ndari na ready that time ni ndame brandete na white ni nyendete ready muno tondu na kuri hindi ndanetwara nginya out muthenya umwe wa Valentine we in red day in red nyendete ni mwana itu Monica ni ready hari ni ri ni aragia maundu manene muno maundu maingi muno. Okay, every color to me ni koragwo na kiria na meaning no ready hari ni hakwa ni njikirite ready ngoragwo ngiuga reke thakame ya Jesu yarie on my behalf. Tondu kiugo kia Ngai kiugite atiriri ati the blood of Jesus Christ speaketh better things for us than the blood of Abel. Riu ni njugaga thakame ya Jesu Kristo ijaririe when I am in red njugaga nie ndire na ciugo ciakwa reke thakame ya Jesu yarie. When I am in white ngoragwo nie ngiuga mwathani Ngai I want to be pure tondu keria white yaragia horo wa purity ni ngwenda gukorwo ndi pure ona meciria makwa ona ngoro yakwa ona ki. That is when ndiraingirio in a fix whereby mundu ni arenda njuge undu nigetha ahatuke kana ndi hature no ngenda guikara ndi pure. When I am in purple let this one be for another day. The day in purple ni ngoragwo ngidominate we mwana wa muthamaki ndi mwana wa muthamaki. When I am in orange orange is the color of power ngoragwo ngienda gutawara in some areas. Ndire igwo kiuga pink na ni ujetereire pink nayo ri it's a color of beauty. No and I love pink. It's a color of beauty. Una wekira color ya pink ma ukoragwo pink na yellow icio ni cia gutuma mundu aigue you're we beautiful, yani even when no one is telling you ukaigua ni I am beautiful like today I tell you you're so beautiful. Yani thank you ginya na nwamenya pink yo era reflect ginya okwa ginya uthiini we muthaka muno. Thank you Reverend. Na hey agawe guka thiko ithatu tondu riri rugano ruru kiri na cama biu riu ri Karanja ri ndoro gukururira tigogo ni ruri rurai biribiri ni uri semania na biribiri ndire tinia gitunguru no nginya. Karanja ni amenyire uria gukuri riu Karanja ri
nä orio nä oria rä u å yå nake oragia atä rä u icio nä wamenya rä u twathiaga kwaria rä u hanimuni-inä nä rä a twathiaga kwaria icio nä cio cia kå nyihia hwaä rä u rä no hanimuni mwakĩgĩire o njega njega må no ona twagä ire njega må no ona gå tå ra twagä tå ra wega må no maå ndå mangä å ka thutha må theri rä u rä Karanja akiuga atä akĩrora Karanja orio rĩ orio ũyũ oragia atĩa rĩ akauga ona ndarĩ na mũrĩrie akerwo ona ndarĩ na mũrĩrie tondũ nĩ njĩkĩte ground work ai niĩ mwathani ndĩrenda that kind of intervention nĩyo ndĩrenda ndondå manya niĩ ground work yekirwo nĩ Ngai nĩ tondũ wa thigithigire ndamũreheire tondũ rĩu rĩ we nĩ ũkararirie nĩ ngũkararagia na ntamaka ũrĩa kwanza ndĩrakararia ũrĩa arĩ we na nĩwe mũheani ũramenya ndikwenda ũcio niĩ ma niĩ ndikwenda nĩwe nĩũĩ niĩ njikarĩte mĩaka 19 niĩ matamaka niĩ ndũngĩnjĩka ũguo na nĩguo ndũngĩnjĩka ũguo Ngai kanja nawe reke ngĩkwĩre ũguo nĩguo ngũgwĩka tondũ ũguo nĩguo kwagĩrĩire nginya kanjĩra I wish you know what I am giving you. Wow. So finally nĩ mwendanire na mũkĩhĩtania finally rĩ na nĩkĩo ona nginya nĩ ngwenda kwĩra mũndũ nĩ atigaga kũrora mũndũ o kana kĩ reke mũndũ akaroraga potential tondũ niĩ mareke ngwĩre niĩ mũndũ ũgwĩtwo Karanja niĩ rĩrĩa twamenyanire nake nĩ ndakenire mwana witũ oh God nĩ arehire gĩkeno niĩ nĩ ndeiguire mũndũ rĩngĩ ũrĩ waigua ta ũkoragwo ndũroĩ nĩ ta ũkoragwo ũrĩ kuo na ndũrĩ kuo yani maitho-inĩ ma andũ we ndũrĩ kuo no we ũreĩra wĩ kuo tondũ rĩu niĩ Karanja niĩ rĩrĩa okire rĩ maũndũ marĩa ndambĩrĩirie kuona andũ mambĩrĩria gwĩka rĩ nĩmo matũmaga menye kaĩ kweri andũ aya kaĩ marakoragwo manjoete atĩ kaĩ ndĩrarĩ ũũ Ngai tondũ niĩ ndanathiĩ nginya kũndũ ngahunjia na andũ makarathimwo mũno no tondũ ũcio ndarenda njĩrwo nĩ ndakĩhunjia wega kana nĩ ndauga ũndũ mwega kana nĩ ndateithia andũ rĩ akũrũgama wega na ndikwenda kũgweta mũndũ niĩ akauga rĩu rĩ nĩ twahunjĩrio na kiugo kiuma kĩega mũno no rĩrĩ mũhunjia witũ rĩ ena ibataro rĩu rĩ kuga ena ibataro nĩ kuga atĩa amba niĩ hakwa amba eheria cama wa kĩrĩa ngũheanĩte rĩu andũ mambĩrĩria kuga rĩu akoria nĩ ibataro rĩrĩkũ mũhunjia witũ ndarĩ mũndũ rĩu koguo tũmũhoere agĩe mũndũ rĩu rĩ andũ mainũka na kĩ mainũkana ndarĩ mũndũ matinainũka na kĩrĩa kĩrĩa kiuma gĩkinye rĩ kĩrĩa Ngai akũtwarĩte akũndũmĩte ngauge rĩ nĩ kĩu njugwo na rĩu ona wacemania na mũndũ rĩ handũ hauge aya we nĩwe warĩ gwitũ andũ nĩ monekire ona handũ ha kuga nĩ ndateithĩkire ona rĩu ũguo kĩhunjio gĩakwa kĩu njugagwo gĩthemba tondũ ndirĩ mũndũ so sad so Karanja nĩ arehe rĩu Karanja nĩoka nĩ arehe gĩkeno thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa kwanza wa mbere nĩ ndagĩa na mũndũ ũkũnyenda mũndũ ndĩrĩthiaga ona ndathiĩ injiri ciakwa na kũu ona ndathiĩ ndahunjia na ũndũ ndakora at least kũrĩ mũndũ ndĩroka na gũtirĩ kĩndũ gĩkenagia mũtumia ta kũigua kũrĩ mũndũ ũramũthikĩrĩria Karanja agathikĩrĩria niĩ ngaigua nderwo pore hiyo ilikuwa inanimaliza ukahona pore ngahona miaka 19 we mũndũ wa Ngai nĩ thabarĩ ndaya na no mĩaka ya kũharacwo ũkaharacwo nĩ mathiri ũkaharacwo nĩ mathĩna ũkaharacwo kanitha-inĩ ũkaharacwo akenjarie tondũ manie nithe ndũheire platform ya kwaria ũkaharacwo in every corner ũgathũcwo nginya hakuhĩ ume mũhũyũ ta soda ya koko nĩ ũrĩa ũthũcirwo nĩ maũndũ ũthũcirwo na gũkũ na niĩ ndiũĩ nĩkĩ mũtumia ũtarĩ mũthuri na nganionagĩrwo na ti na ũru niĩ nĩ njamĩte mĩaka 19 na nĩ ndacoka rĩngĩ no rita rĩrĩ Nikorada ũkĩte ũguo na hinya itagagĩtĩkĩria kĩndũ kĩngĩ itagagĩtĩkĩria mũndũ kana ũndũ kana kĩndũ
cikuru boundary yakwa thiini wa ritwa ria Jesu Kristo tondu ni njui uria ndanona na nikio ndirenda kwira mutumia hau wa ndigwa wimenye just know who you are. True. Just know who you are. No ndege no ikigerere haha no ndukanetikirie yumbe mutwe-ini waku tondu the blood that I did tondu ndatigirwo ndi munini muno. I was 25 by the way. Blood area ndekire ni go trust everybody. Nona ni go trust everybody na gwiciria andu othe tamariega andu othe tamanyendagira wega andu othe tamakoragwo me mwena wakwa. That is the brother that I made. Nona riu kaira ngimenyete no tondu no gukura ndirakura kaira menyete ucio ma woima anjirire ona ni tondu wa kuhuthia anjirire ona ni tondu ndanyendete anjikire ni tondu wa kundumira nginya gutumirwo yani you are taking na ndiratungire rwimbo ndirauga thank you Jesus Christ for coming into my life when the world was walking out of my life and you made me a priority when the world thought that I was an option. Tondu maita maingi andu atumia andigwa matekagwo as an option gutiri hindi magatekwo ta priority ona mutumia wa ndigwa ona angikorwo ari na nginya point ihana atia ndeiguagwo ona ni kaba maigwe akahi kanini not ya mutumia wa ndigwa. And I'm not saying this because I had it from somebody. It is because of what I have gone through. No kiria wonete Karanja moikarania miaka igana Karanja ri ni toikarania nake miaka 11 11 years. Yeah. Na ni ambiriirie kurwara 2019 niho firifiri riu iguka riu ha niho firifiri riu irokira haha riu niho firifiri irokira nigo ni twatura wega yani twatura ni twatura kamuturire kandimayagwo ni andu nginya na kanitha-ini ukaigwa mundu nginya ni aretia gwitanio na ithui ni uria muhana tondu nie ndigukuhenia ni twariega ni twariega twari na wendo ono korwo twari just a simple life but we were lovebirds ka simple life no kaundu kega we kaundu kega gatumaga tu njigue wega na ngaigua ai muthiaga kuika no kweganga riu we and 2019 ni ambiriirie kurwara na muthuri wakwa riria ambiriirie kurwara ri ambiriirie kuhana ta mundu urathua agathia githuaga kana akagucia kuguru riu nginya rimwe ngonaga atiri anga kiratu giki giake ri mwena umwe ri ni ukurutukite yani ndathiete uria mundu athia nita gukururia arakururia kiratu na tukabiri na agatekio sometime o tugithekaga we were making fun out of it tukiranaga te he anga we ndadia ngano ambiriria we kugia na ka walking style na tondu ndaraturwo ni ara bounce na tondu ndaraturwo ri agatheka na ni ngatheka with time ri guo kwambiriria kuinaina hau riu ni ngambiriria kuona ino ni ngoma ndeti twambiririe kwambika mahoya tukaanza kuomba wewe no arainaina kana ringi akaga kuinaina muthenya umwe akauka kainaina yani ni kaundu kahanaga takarehithira andu tondu ngome ori yoka we hithite tondu ndinenda kumenyeka ni ngoma ya githembe ni tondu ngoma umikumaga kuringana na kumita ritwa riayo riu ri no ni athire uguo akiambiriria riu kuhana ta miario terenda kuhana tereka atia teraregera rurimi behave ta mundu wina stroke twamutwara thibitari thibitari arorwo in fact na kindu kiria ambire kwirwo ndagitari augire ni cholesterol na cholesterol yo ya manejwo ya twaheo dawa no ona tukiheagwo dawa ri mundu uyu ri ona akinyuaga dawa handu ha dawa si wakire neta kumuthukia iramuthukia tondu he is not getting well he is not getting any better niwe muthenya umwe ri ndagitari ucio agitwira atiriri no ni kunidi ki CT scan na tugimutwara German hospital by the way ona ndatwarirwo ni muiritu wa my boss kuria ndarutaga kiria in one of the media houses na ngitwarwo ni muiritu wake
na nĩ thengio mũno Ngai akũrathime mũno Reverend Naomi agĩkĩndwara ngĩtwarwo nĩ mũirĩtu wake na tũgĩthiĩ na tũkĩrwo gũtirĩ kĩndũ kĩoneka mbica ndinonania kĩndũ niĩ nĩho ndambĩrĩirie kuona ĩno nĩ mbara ya kĩroho tondũ mũrimũ wothe ũrathondekwo na ndũronwo kĩndũ na nĩ mũrahoya na gũtirĩ kĩndũ kĩrĩ hau nĩ harĩ na haro ya mũthemba so ndagĩtarĩ agĩtwĩra no gũcoka mũgũcoka tondũ gũtirĩ na ndawa tũkũmũhe tondũ korwo nĩ araturwo nĩ tũngĩakĩmũhe pain killers no rĩu ndaraturwo na tũtinona mũrimũ koguo gũtirĩ ndawa tũngĩheana ndakũhũrwo mbica ya igũrũ rĩu akĩrwo no nĩ agũtwĩra atĩrĩrĩ ũthiĩ mũthiĩ ekwo MRI tondũ MRI nayo rĩ nĩ ĩrutaga mũrimũ ũrĩa ũngĩkorwo wĩhithĩte agĩgĩkwo MRI muthuri wakwa ndakuoneka kĩndũ onake kwanza arerwo ũyũ nĩ mwega biũ ũyũ nĩ mwega takĩ ũyũ ona nginya hatirĩ handũ orona hanini tiga rĩu kĩ kana kĩ hatirĩ handũ orona hanini arĩ naho na ndarĩ na thĩna no no igua no gũkinyĩrĩrĩka rĩu ona nginya ndarathiĩ nĩ athuire rĩu andũ ũndũ ũroneka nĩ inainanire nginya rĩu guoko nginya rĩu nĩ kwambĩrĩirie gũikara ũũ yani kwambĩrĩirie biũ ta mũndũ wĩna stroke and nĩguo ndagĩtarĩ ningĩ akĩtwĩra atĩrĩrĩ nĩ agĩkwo rĩrĩ kĩrĩa ĩno ya maitho scan ya ndiora tirikanaga twahũrwo mbica maitho warorwo pressure ya maitho arorwo kana arĩ na pressure maitho ya maitho pressure ya maitho tũkĩmũtwara Gĩkũyũ ningĩ maitho rorwo gũtirĩ kĩndũ kĩrauma rĩu nĩguo twakĩrirwo atĩrĩrĩ rĩu rĩ harĩa hakinya rĩ tondũ gũtirĩ ndawa angĩkĩheo kana kĩrĩ na iria cia stroke no mũheaga na maneurobion no mũheaga nĩ ũndũ wa gũteithĩrĩria rĩ rĩu rĩ nĩ eke therapy rĩu githĩ tiguo twakĩambĩkĩirwo therapy nĩ kũmũtwara 2019 2020 2021 nĩ matherapy matarathira hĩndĩ ĩno yothe ũramũtwara therapy everyday kũmũtwara mbica kũmũtwara Kikuyu kwĩna andũ ao maroka kũmũrora atĩrĩrĩ rita rĩa mbere rĩ o rĩa mbere biũ agĩtwarwo rita rĩa mbere rĩ nĩrĩo atwarirwo nĩ brothers ciake igĩrĩ na magĩũka na agĩkĩrwo ne cholesterol gũtirĩ kĩndũ kĩngĩerirwo na rĩu akĩrwo eke CT scan no wona magĩũka na makĩmũtiganĩria matiacokire rĩngĩ rĩu ũhoro wa CT scan rĩ nĩguo ona ndĩratwarwo nĩ doctor ya my boss nĩwe wandwara no arĩ ona gũtirĩ handũ mahusika no na nĩwe wandwara nginya na nĩwe warĩha na arĩa matirĩ handũ ona hĩndĩ ya MRI rĩ nĩrĩo rĩu twakorwo twetwo kũrĩa nĩ twaribairwo Mũrang'a twamũtwarire Mũrang'a MRI no igua ona twamũtwara MRI gũtirĩ ũndũ nĩ atĩa gũgwĩkwo gũtirĩ ũndũ orona atĩa matiroka no ũmwe tu wa gũkũ aikaraga Gĩthũrai ũcio nowe wokaga kamũrora no acio angĩ othe hakuna mtu alikuja ona gũtirĩ mũndũ waragia no harĩ ũndũ wekĩkire mwana witũ nĩ kũrĩ hĩndĩ o arwarĩte ũguo rĩ tondũ ũyũ wĩ gũkũ nĩ okakauga nĩ ndĩmwĩraga Karanja nĩ arwarire na rĩu rĩ akĩrwo agĩthũka akĩmera atĩrĩrĩ rĩu nĩ ũroka kũmuona nĩ brother yake nĩ ndĩmwĩraga Karanja nĩ arwarire na rĩu ndigũcoka kũmwĩra tondũ rĩrĩ gũtirĩ ikinya muoya kũrĩa mũciĩ kwao nĩ amera na ona ndiĩ kana gũthiĩ kana nĩ kũmahũrĩra no we ikaraga Gĩthũrai ndigũcoka gwĩka atĩa kũmwĩra rĩngĩ rĩu rĩ nĩ mũgũkĩmenya ũrĩa mũgwĩka na akĩrakara mũno no anga arakara rĩ baba wao rĩ handũ ha gũka organize moke mamũrore kana mone mũrwaru rĩ no imagine baba wao ahũrĩire thimũ akĩnjĩra atĩ nĩ arenda gũtuona ithuothe ngĩmũria na rĩu rĩ nginya mũrwaru ũyũ nĩ ekũhota gũka akiuga niĩ ndĩrenda andũ othe nĩ twagĩkire ũrĩa tũgwĩka na nĩ kũmũnyitanĩra
handu hawe okionwo ni nywe muthie kumunyitanira na tugithie nie twathie ri ona twaikara ri nie kuri kiuria ndoririe umwakinya mucie na ndiwe ndatikirwo ate tondu nie ndakiuragia ta mundu o uria mundu angiuria ngimera nie ri ndinakena na nindiraigua ndi murakaru nguria atiriri o thiini wa nyumba ino ri kwaga mundu ungiuga kana ungiona kaba mungioka kuona muruaru tondu riri muruaru ri niwe uthiaga kuona andu kana ni andu mathiaga riu nguria atiriri korwo auma wodi ri angiuma wodi oke amuone handu hau ri ndinaigua ni hanjaka nie ngu ndaugire na ngeigua nginya magwa turekere na sister yake the only sister na niwe mukuru no ni muhiku niwe waugire atiriri ngai turekere ni twana mahitia maitu tureke nie ri na horo cio ngigithira no mauma njari mathire gucira ati ndige muthuri ku mucie nona na nie ngiuga atiriri ndingimutiga tondu ndigukite nake ndimutige tondu na mutikuhariririe ati ni ndireka gwika atia kumutiga no ngicoka ngimuria atiriri we ni ugutigwo ngiuria my husband we ni ugutigwo ndadi ni ugutigwo agika uguo rana ndararia tondu in the first place ona ni araita nginya mata nginya na ndimwihete ngekira indo nigetha na ni hindi no ya barakwa nwana riu ngamwikira indo ngacoka ngamuhinga na barakwa riu mundu ndangiamenyire riu kwina mask barakwa riu ri hindi yo ri ndamwikirite kiria ndamwikiraga indo cia kuobserve matamaya alafu riu ngakimwikira mask riu ona tungiathigire gucera ona kana ni kanitha-ini kana ni kimundu ndamenyaga o nginya riu tigarire gucenjia riu nyamu icio tondu ni matama gugiitika ngamuruta nyamu icio ngamwikira ingi na ngagicokia mask yake koguo ritirari ni wo muthambie ritirari ni ndimuthambie neni ndimuhake maguta neni ndimwikire nguo neni ndimunyitirire tume nginya haria kuingirira ngari hindi ya wega hindi ya u niria itagwo atiriri for better for worse hana riu no kire uguo no riu ri ndamoria ri niho tuma mwana itu ri ndamoria uguo ri naigua ni manjira pore na ngimera ni ndikumutiga na kiugo nake ndegutigwo na magitigana na uhoro ucio na mwakiuga atiri he nie ri no njurie kugie na andu aingi ta Elizai ndu gitagwo Eliza kou ta Elizai tondu ithuothe ni twakimenya ithuothe turi arugamire ni brother yake ekugo ngo kure araikaraga riu ni twainukire thutha wa kuinuka ri nirio meguthondeka gitama giki kingi meguthondeka gitama ningi nona kiu ni kiaringa ihiga ria guthi tondu nie niguo ndiciragia mamwitite matwitaga ithuothe nigetha mauge atigwo niguo ndiciragia ni gitama kiu na ni kiarema na tondu onake ni arega tondu hau ari na hinya nginya wa kwaria ni aragia hanini riu ri twoka ri tondu ndirathi na mbere tondu turagithie na mbere ni maririe na kasini yake yarutaga wira Kenyatta hospital na akihurwo transfer agithie Murang'a riu ri ngugigituika atwarwo thibitari kou nigetha akarorwo wega tondu ni kuri na mundu riu uragi uguo gikorwo agikimurorithia na ki na agithie na tugithie na kwanza hindi riu ni kuria kwa mbere ni ndigire wira tondu ni ndakimutwara therapy muthenya riu ningi ni ndona ni tukuhuta ndauga ndirirugaga irio ngaiga house yothe akehe tondu no korwo arehe na left ngoro ndacoka riu ndakorwo ningi ndi kuria kungi riu ningi wira kungi tondu riu ndonire ni tukukihuta kou nikuo riu ucio angorire uyu wa Githurai akinjira atiriri ni turaririe mucii na turona atiriri tuoe Karanja tumutware thibitari alafu ri maikare kuria aikare kou kwa brother yake ngi
nigetha agakiroragwo Wedura agũikara kwa brother ĩngĩ nigetha agatwaragwo thibitari ambere ndoririe atĩrĩ ngĩũria atĩrĩrĩ ngoro-inĩ yakwa agũikara kũu nigetha atwaragwo thibitari na nginya ona tũtithiĩte tũkerwo ndagĩtarĩ auga atĩa no nĩ nĩtagĩthire ndiaregire ngĩgĩthiĩ na ndagĩtarĩ akĩmũthondeka no kĩrĩa kĩonekanĩte ona rĩrĩa ndamũtwaraga thibitarĩ no ndagĩtarĩ nĩaugire atĩ ekage kĩ therapy ici rĩ rĩu ũcio akiuga nĩegũikara nake nigetha amũtwarage rĩu haha nĩho hegũka ũhoro no nĩ ndakĩinũkire na ndakĩinũkire ndĩna ongorwo ĩinamĩte but this time round ndingĩahotire kũmũgirĩrĩria atĩ njoke nake tondũ no igua rĩu nginya ndagĩtarĩ nĩaingĩrĩra na akiuga agĩthiage atĩ therapy na ũyũ nĩ akiuga nĩ ũrakĩmũtwaraga therapy rĩu nĩ tondũ wa maũndũ mao yani nĩ tondũ wa ng'ano ciao rĩu nĩke njuge nĩ ng'ano ciao icio nĩ ndagĩcokire rĩu nĩ wamũtiga kwao nĩ ndamũtiga na rĩu niĩ rĩ o tũrĩ thibitarĩ nĩrĩo rĩu twacoka na twacoka na ũyũ wa Gĩthũrai brother yake nake ũrĩa ũgũkĩte wa gũthiĩ kũrĩa araikara rĩ onake nĩegũkĩte nĩgetha oe mũrũ wa nyina mainũkanie na ngĩgĩtuĩkanie ndĩrĩthiaga Saturday na Sunday kũmũrora na kũmenya ũrĩa kahana na gũkĩmũthambia no rĩu maũndũ maya mothe mekwo wĩ single upande niĩ ndĩ single upande tondũ ndokona ngĩrĩraga by the way onake athio akĩrĩraga no ndarahota gwĩka ũndũ rĩu no nĩtwagĩikaranga nĩndoka nake agĩthiĩ na tũkĩhũranĩra nĩtwaikaraga tũkahũranĩra na nĩarakĩaria kahora no tamenya ndatuĩkire mwega either athire akĩdeteriorateaga no nĩndirikanaga kũrĩ hĩndĩ ndathire na rĩrĩa ndathire rĩ ngĩambĩrĩria kuona mũtumia ũcio kũrĩa my husband aikaraga rĩ nĩambĩrĩria kũnyonia matharau nĩambĩrĩria kũnyonia matharau ona nginya ona ndoria kĩũria rĩ handũ hanjokerio na njĩra njega ĩrĩa ĩgwete ndĩ kũrĩ ũrĩa ũngĩarĩria mũndũ wone ũguo tiguo ũkũndicabĩte gũcokerio no ĩrĩa ĩmakagia mũno nĩngĩ ngũriganĩrwo ndathiaga niĩ na matunda tondũ ndamũgũragĩra matunda handũ hetagwo Kĩgumo itanakinya tondũ kwao nĩ marĩira itanakinya that was the at least nĩ shopping center nene tondũ ona nĩyo yakĩrĩ district hĩndĩ ĩrĩa gwakoragwo gwĩ gwa district Kĩgumo nĩ ũmĩũĩ rĩu kũu nĩkuo ndagũraga matunda no nĩguo kwao nĩ marĩira rĩu koguo hau noho ngĩgũra indo ũthiĩ nacio okorwo ndũnaoka nacio kuma Nairobi ndanyita no mũthenya ũcio rĩ ndiokĩte nacio tondũ ndokire na ngari express ya nginya kũ nginya Marĩira no ndakinya nĩ ndaugire atĩrĩrĩ heo kana ĩ tũthiĩ nako hau shopping center ya handũ hetagwo ningĩ Gakĩra ndore kana nĩ ngwĩka atĩa nĩngũgũra matunda tũkĩgũraga nyama na ndagweta ũguo na tũkĩgũraga nyama augire atĩrĩrĩ ena kũu thĩinĩ tera Elisa atĩrĩrĩ gũkũ gũtikũrĩo nyama no korwo nĩ mbeca arĩ nacio cia gũitanga rĩ nĩ ihinda rĩa kũrĩa nyama okorwo nĩ mbeca arĩ nacio cia gũitanga rĩ nĩ acirehe tũtware Joseph thibitarĩ it's like mwana witũ niĩ nĩ njũĩ mũthuri wakwa nĩ athiaga thibitarĩ nĩ ekaga therapy na nĩ njũĩ nĩ kũrĩ harĩhaga na koguo ngĩthiĩ kũu rĩ ndirĩ hĩndĩ ingiuga ngũre nyama itarĩ na mbeca cia gũthiĩ therapy rĩu koguo ngĩmenya ũyũ rĩ ena rwake agĩcoka arĩkia kuga ũguo rĩ agĩũka nĩaruga kĩrĩa kũrugaga na kũu na agĩũka arehe metha-inĩ no akĩrehe okaugĩte mũrĩega na wholesale ndagakũgeithie nĩgetha ndakangeithie yani ndagatuĩke niĩ nĩ angeithie specifically no rĩu atũgeithie ndiumũra
riu mundu mugi nake ri ndari mihere ohoro ni twaheirwo irio nini na tukiria. The following day ngimeta tuhoe riu ti Sunday riu nigetha riu ngicoke Nairobi o eri na muthuri wake makiumire bedroom. Sunday no igwa ni ndatigagwo kou riria mathi kanitha na ni manjira niwe kou no muthenya ucio magerire yo ona matianjirire ni mathi ona ni kuria ndoragia atiriri iyo muthi kaima matarathie kanitha hawa walienda kitambo hata karibu arudi riu ni ciana iranjira hata wako na kwanza ciana iria ciranjira ri o mathiagire ni mathire Sunday school na macoka riu nio maranjira mamu ona hata walienda kitambo sana. Tulikutana na wao mimi magicoka sisi tukikuja tulikutana na wao wakienda kanisa. Haya mutungatiri niha urigirio tondu ni ukunjirite he andu hakinyire riu gwituika riu ni muthenya ungi riu ningi matharau riu nona riu ni ndakora ni twakinya ha matharau muthenya umwe ri ningi ngiwathie kuo ngimukora muthuri wakwa mena baba wao maikarire kanyeki hau na kairetu kao riu kamwene muci uyu karekire form 4 last year niko riu gagitigitwo muci nigetha gakihe baba wao tondu baba Joseph ni kana ka muru wa nyina riu nigetha gakimuhe kiria arenda niko karikaga atia kari neanaga. No ndamakora ri ni ndathire na ngimageithio wega na makingeithika oro wega ngithondeka tu matunda. This time ni ndokite na matunda ngimthondeka matunda ngihe muthuri wakwa oro wega na ngiuria yangi kanona ni mathondekere baba wa akiuga ndekwenda no hari na kahii kao ngimuhe muiritu ri muiritu uyu ri gaka kairitu ri ngakihura kana gaka kao ni kuria matunda ndaheana no ndirona kiundu gitari kiega na ndithondekete ona ndathondekire ndinamenya niki giatuma muhure niguo ndacokire ngioya na ngihe muthuri wakwa matunda na ngirikia ngicoka ngiona ni athithinire muno na kuri tumaundu turauma guku guo uthio ngioya gatambaya ngikirinda mai-ini ngimugiria kumugiria guo na ngicoka ngiruta kibeti-ini giakwa ri ngiruta tumaguta ndimuhake nie ndakwira irumiria ndatungirio ni baba wao ukirwa atia nderirwo atiriri ndambire ngiuria ati riu niki uroka ha kumugiragiria uramugiragiria kare wa muthambagia ringi niwe muthambagia atiriu ni kumugiragiria hera kana ngoigirire akioya bakora mukwanjuri uria agitirimagia naguo akioya ngimuria baba riu niki kai ndina uru nawe niki giatuma kari kikiuru akindo tige gutinda ukinjuria kari kikiuru nani agegakinya uyu ri agegakinya akinyite ri tiwe umurekereirie niguo ndamuririe atiri baba oi ndamurekereiria ni maita maigana oi baba mwanetwo na mukerwo Joseph ni arwarire kai uguo mutira oi ati haha ni wakinyite mutira uyu niguo hana niki giatuma unjire ndukanjuria na yani akiaria uru akinjira uyu ri reke ikare guku ni akwire moko-ini makwa angikahona ri ni akerehe niwe akerehe Nairobi icio nona tuikarangite ri mwana wao kakairitu kari ari gagioka kakiuria baba Joseph ni ukunywa curu ngimuria Ngai ukumuhia curu na ni hindi ndamuhe matunda ndatharikeirwo eu tumatunda tu wa muhere gakombe kamwe ri ni muri uratinda ukiina ati ni umuheire matunda tondu ni ona ni ndiugaga ni ndimuheire matunda ngugaga atiriri marekwo matunda maya ndamuhere mambe marikire tondu kumuhe ningi ucuru ri ngindegwo gitahika riu akiuga atiri riu baba wao ni wanjirire atiri riu ri irio ici ariaga nginya ingi agateangaga guku ciitikangage guku ri ni wamurehagira twehererie niguo twike umuthi ni urauga ni wamurehera matunda riu ri twehererie na ngwirire we nende kuigirira ino
Andure kiria wikire. Ndire kiria njikire. Uguo no hari o he kiria wikite ni warekereirie mwana wao. Hari kiria njikite na ni ngukwira kiria njikite riu uria ngumenya. Uria ngumenya kiria giothe riu thina uyu kuma haria umite. Riu ri niguo nderire mwana uyu wao amuria baba Joseph kani ukunywa ucuru ri no athire kurehe ucuru nakio baba Joseph arahutanga na ihenya muno rikianywa ucuru aigua riu uria guka wa wauga nie ringi mwira ati ngitiga kunywira ucuru haha reke ngwike atia ngukiria ugithio kanywire ucuru nyumba riu ona ni kwambiriria kuhana ta kwagia riri na kaheho ngimuoya ngimunyita guoko nigetha ahote gukira ngimwira atiri haya kana tugithie Nairobi na niguo no kuga ndauga nie kana tugithie Nairobi we ndatharikirwo yani yari ya gutharikirwo ti haro ati ya mundu mwe turacokaniria ndarerio ni umwe uyu ngiagoka support battalion igoka riu ucio ri rire ndaugire kana tugithie baba wakiuga ningwirire we ni ndi kuigirire no bakora uyu ndarauma guku egukwira moko-ini makwa na ngwirire ati ni uyu kerehe Nairobi iyo kana gagiuka nona nigathire kugira ucuru gagiuka kanyitite we akorwo ni urathie uthie we wiki utigane na baba Joseph we kwao kahe karia ge kuhura gwakwa uyu ndeguthie riu nginya ciana ni twikire cia gucokaniria nawe riu ni twikire cia gucokaniria nani na nie hau niho ndiraga atiriri haro eno ri ndiari nini nie ndonaga tari haro ni tondu matiokaga manjukiriire ici ni ndeto ciaragio itari kuo cikario nginya mbere ya ciana tondu nigenda ciana cigie na guts cia gutuma ati ni mekunjokerio guo ri no nginya hakorwo hari undu wathiaga na mbere no nginya hakorwo hari ndeto ciaragio ndikiru riu ri niguo riu ni ndagitiganire nao na ngira muthuri wakwa woi dad ni wakionera tondu onokorwo ndaragia yaraigua ndamwire dad ni wakionera na ni wakiiguira riu kindu kiria ngukwira ri ungikahona ri ni ugoka githe ndwaigua ni ugoka riu ri mimi sina ubaya na wewe no reke nyambe ngie na break tondu everyday ni urona maundu maria ndireka atia ndireko akinjira atiriri kiugo kia Ngai kiugaga atiriri cokia ngatho iguru ya maundu mothe that one ne ndaiguire and that was the last word ndaiguire yumite kanua-ini ka muthuri wakwa no riri pole Reverend ahorera reke twambe turugame o hanini tutuhe mutungatiri kahinda tugagwicokaniriria turacokereria thutha we sawa ndi sawa it is well it is well thank you na by the way mwiroreri uyu ti uhoro hanikite tene muno turari uhoro wa mieri ta iri so ni watwira muthuri waku ni akwariirie agikwira cokagia ngatho kiugo kia Ngai kiugite ati tucokagie ngatho iguru ria maundu mothe and that was the last word akwirire iria nie ndaiguire muthuri wakwa akiaria na norio ndamuonire wega ria mwisho ni ndacokire ngimuona ringi ria mwiso ona gutuika hindi yo nayo ona reke njuge ino niyo ya mwiso tondu ni twaraniirie no ni wageririe gwe ringiri hau ri o muthenya uyu ri ndinoroerwo bakora riri ndiroerwo bakora ri na ndatiga riu ni athie nyumba nigetha akanywa ucuru ri ni ndamwirire angikaigua wega ni ndimwendete agacoka no riri ni ndaingira ngiuma thie stage no kwao ri ni kiria ni
no stage yani ngari kou no irugame anywhere tondu gutire ati stage yetu no ki kana ki apart from the shopping centers no any other place no ikirugame na ige mundu kwao ri ni barabara-ini koguo ona mundu akiuma ngari ni aroneka riu koguo na ngithie ndaumire o hau kanyaki-ini ngithie kuhaica ngari ndakinya hau ri ngicemania na mutumia in fact ona no wa mbari ciao akejira koguo ukite na niki urathie utuku reke thie ucio na ndiamwirire anything akejira ati no riu haha warugama ri ndungiona ngari no uthire haria gakira nigetha ukorerekane ni kuri ngari itigarite hindi ya itigarire hihi ya muico nini ndaoire ngithie maguru ngithie ngikinya in fact na mundu wa muico aingirire ndi hau na ngari igikura ndiri oro hau ngeciria atiriri thie nyonane na pastor a friend wa my husband ukoragwo na nduka hau nigetha ndimurie kana no nyone ngari kuma kangari riu yuke itari na mundu ikoro preserve giti nigetha njike uria nigetha nyingire akihura thimu akirwo ngari ni ciathira gutire ngari ngwiciria iyo ndahaicite iyo yatigarite mundu mwenye yari ya mwisho niyo yari ya mwisho riu ri nigwa njuririe atiriri pastor urarega gukoma onokorwo ni kuri undu rathi gwika ukaroka rucini na guku ni kuri ngari ciumaga nginya thaa 10 cia utuku onokorwo ni kanitha Sunday tondu ni akindi muhunjia onokorwo ni kanitha ri ungima guku ri ndaemo gwikorwo kinyite Nairobi ngimwira ihi kure ndigucoka ringi ni twahitania ngikimuhega story kau uria gagithie akejira haya urenda unjire mukoretwo na muthuri ucio waku ngimwira ona turamurehire nigetha atia aikare guku nigetha atwaragwo therapy winama ni ukoretwo ugitwara muthuri ucio waku therapy winama ni ukoretwo na muthuri waku ukimumenyerera ni ona ndirakire wa itari riria riramurehire thibitari akenjira okay ngimuthingata ngenda kumenya niki giatuma aurio uguo ngimuria wauga uguo niki tondu ithui guku report iria tui neria nginya twiragwo na nikio ona tuthiaga ku nginya gutwara mbeca tondu twitagio nginya mbia twiragwo ati we ni warekereirie Joseph nikio mokire kumugira koguo nio mokire kumugira tondu we ni wamurekereirie riu niyo ng'ano iria ndonire riu ri riu ni ndeto cia kuigirirwo na riu ni kwatuka riu ni gutuka riu kuratuka riu ugucoka ku riu ri ngeciria atiriri ndiguthie tondu ni ndonire riu uyu riu ni ambiriria kugia na kiha uguo ni kuri ona undu ageregire kunjira no ni akinjirire uguo ni ambiriria kugia na kiha kia uria ngwika tondu okorwo ni ndauga ndikukoma ku ri ngukoma ku na ni aranjira ati anga ni arenda guthie ku riu ngiona no ni ngiguithikana ku thiini atiriri ndugathi kwa mundu tondu wona wathi kwa mundu riu kuri kigenyo utakeruta na nginya ona muingi ndukeruta nginya muingi-ini na kigenyo giki ni giatiriri ungihota atia guthi kundu na muthuri waku hau ngeciria kana ngombore nyumba tondu nona riu ni ta kaundu katari kega ndauma nako kuria ni ndaigua ndingicoka ndakombora nyumba ngeruta atia ati ti mundu twari nake ku Rujingi na muthuri waku haria koguo ndambiriria ona kwagana ndwi maitho-ini nie tamaka ni ndangathire college seriously and I went back okuo nie no ndaingirire no gutiri mundu wanjarire ndathire ngikara besides muthuri wakwa hau aikarire ndaikarire hau gutiri mundu wanjaririe na ni uwi hindi no nguthie ri ni ndahurira nginya mwene kou ndamwira nie nyuma kou na ni ndathie na tutinaiguithania na muthe ndekunjuria twerana atia kana niki tworania anjirire atiriri githie ni kwanza githie
nĩ ũkanjĩra nĩ ũkũhũrĩra thimũ ũnjĩre kĩrĩa muorania rĩu nĩ ndagĩcoka na ndacoka gwake na ndakora nĩ okire ndekũnjĩra mũranirie ke tũranirie atĩa ciana nginya nacio citikũnjarĩria ona iria ciũkaga kũndambĩrĩra haha tondũ ndakora nĩ kũrĩ kana gaciarĩtwo kũu na gagetwo mũthuri ũcio wakwa na nĩguo tũrĩ ndũgũ gũtirĩ gatikũnjarĩria oro nako mutumia harĩa ndekũnjarĩria kwanza we eriko egũka aoke athiĩ bedroom ahĩtũkanie ũguo na matikũnjarĩria nginya na matikũhe gĩa kũrĩa wararire ũguo ndararire ũguo haya muthuri waku akuire rĩ rĩu muthuri wakwa rĩ ndauma kũu rĩ ona atakuĩte rĩ niĩ ndauma kũu nĩ ndokire ngĩikara thukũ cigana ũna wiki cigana ũna itathiĩte no kũrĩ mũirĩtu twarũgamĩrĩire ũhiki twĩna Karanja ũyũ insist nĩ ekwenda gũthiĩ kuona baba wao wa kĩhiko niĩ ngĩkĩmũtwara no nĩ ndamwĩrire kaũndũ amenye ũrĩa gũikaire kũu tũrathiĩ no rĩrĩa twakinyire rĩ no ngwĩrire kwao nĩ barabara nĩ tuonirwo nĩ tondũ twamakorire oro harĩa yani nĩ ta kaũndũ it was a routine marĩ nayo rũcinĩ akaumio nja magikaraga tondũ hĩndĩ ciothe ingĩathire ndamũkoraga mena baba wao hau nja not unless rĩrĩa kũra na hĩndĩ gũtirakiuraga nĩ hĩndĩ ĩno kũrakĩrĩ na riũa magĩota kariũa hau agĩtuona mũthuri baba wao agĩtuona matigĩrĩrwo na my husband harĩa atuona rĩ akĩrũgama na igũrũ na mũkwenjua ũrĩa akiuga o ĩyo muoka nayo mũcoke onayo niĩ nĩ gũcoka ndacokaga ndũĩ niĩ nĩ ndakĩmenyerete kũingatagwo no ũyũ mũirĩtu rĩ akiuga reke ndirũ na kĩcinoma akĩũria mũthee rĩu rĩ tondũ nĩ watũingata rĩ nĩ wamba wamenya niĩ ndĩũ nĩguo mũingataga andũ gũkũ moka niĩ nĩ wamenya ndĩũ akĩambĩrĩria kuga ĩhĩ nĩ ũcio nĩwe itarenda kuona rĩu rĩ nĩguo akiugire andũ maikaraga thĩ makaria niĩ nĩngwenda ũnjĩre o maũndũ merĩ nĩkĩ wagĩtũingata o rĩrĩ aratua gũtwĩra rĩ mũtumia mwene mũciĩ agĩũka tondũ na hĩndĩ ĩyo matiarĩ kuo agĩũka akĩoya thimũ naigua agoka ona mũrĩega agĩcoka akĩrũgama hau akĩoya thimũ mũhuko akĩra mũthuri wake we wĩkũ toka na Elisa nĩ okire gũkũ na ndakora mũthee no kũrĩra ararĩra ona ni no kũinaina ndĩrainaina mũthuri oka ona ndakuona hau kanitha-inĩ ũka mũthuri wake okire na agĩũka na bakora rĩu bakora ĩyo no ndekire ũndũ na bakora ĩyo no nĩ okire arĩ na bakora agĩgĩũka agĩkora twĩna mũirĩtu rĩu ndamenyire rĩu mũirĩtu ũyũ no rĩu nĩguo agĩũkire akiuga agĩgĩtwĩra kana tũrĩega kana agĩgĩtũgeithia no tũkĩambĩrĩria tũkĩaria hau ũguo rĩ nĩ ndirikanaga mũtumia ũcio akiuga ndauga atĩrĩrĩ kwa ihinda rĩrĩ rĩ ndikwenda Elisa gũkũ niĩ Elisa nĩ atige gũka gũkũ ndaya Joseph rĩ niĩ ndĩkũnema na angĩkorwo no nginya oke one mũthuri wake rĩ nĩ ndĩmũtwaraga kwa mũthee nĩ arĩũkaga kumuona kwa mũthee rĩu ngĩyũria atĩrĩrĩ ngoro-inĩ yakwa Monica witũ mũthee ũyũ ũranyihũra na bakora rĩ ũngĩkorwo nĩ arahũra na bakora no gũka kuona mũthuri no gũka kuona mũriũ wake na njĩrire arenda akue moko-inĩ make rĩu rĩ naigua nĩ tũgiririo nginya tũgeithie mũthuri wakwa na nĩ aratuona arĩ o harĩa na nĩ aratuona nĩguo mũirĩtu ũcio ainsistire akiuga atĩrĩrĩ niĩ rĩ ndigũthiĩ itageithĩtie mũthuri ũrĩa tondũ nĩwe watũma nyume Nairobi nĩ agĩtĩkĩririo mũtumia rĩ akiuga akĩra baba ndakanjĩtĩkĩrie gũthiĩ kũgeithia Joseph tondũ ndageithia Joseph na nĩ mũthuri wakwa ndigetĩkĩrio gũthiĩ kũmũgeithia na nyumire Nairobi njoke nyone mũthuri wakwa ndigetĩkĩrio kuona mũthuri wakwa kũmũgeithia atĩ tondũ ndamũgeithia ndangĩona toro
ati ndegukoma toro ndigeetikirio kugeithia muthuri wakwa na muthe agetikira tamaka yani agetikira atikagira uri wothe arerwo finally muiretu ucio ni amwerire tiga ndikugiria Elisa ageithie muthuri wake tondu riu angireko angimungigiria amugeithie riu ona ni hindi mukumuthukia muno tondu nioka ni amuona na ndana mugeithia na ni athie riu imagine ngia ndageithagia muthuri wakwa uguo haria no ndiramwera guoka uguo no finally ndathire ngimugeithia na ngiuma kwanza ndiratwarwo ndimugeithie kumugeithia tu na kurikia kumugeithia na gutiri undu ungi ngwaria uma na ngikiuma na ngigithie ni ndaumire ngithiete ngari-ini oni ndokire ndacokire Nairobi ndina kigiriko kinene and since that time ndianacoka ringi riu kumurora no ndanageikara muno tondu hindi iyo kwari August ikiambiriria July igiuka guthira August ikiambiriria tondu ni ndirikanaga muthenya wa uyu wa kuhura kura uyu wa tukikia kura it was on 9th of August ni twahurire thimu muiretu ucio ni ndamwirire ahure thimu orie muthuri wakwa arathia atia na mbere akirwo na ni mwega ona riu ni aratigire guita ruta ona ni aretwara nja no igwe niguo twira riu ni ngigikena ngicirete muthuri wakwa ni eka atia na ngambiriria kuga atiri Ngai ini ndonete teguthira ndonete teguthira ndonete ni ndamakite muno haya tamaka ndadi ni egutura nona na tukiambiriria gukena na tukiuga Ngai thengiu Ngai no ndirenda gukwira atiriri ni kuhenio thutha ucio ri ni tutimenyaga kana ni kuhenio ni ndire ndamenya ono muthio kana ni kuhenio twahenirio kana akirwarire after that tondu thutha uyu mutheri September ri August iyo igika guthira ri muthuri ni atwarirwo nginya thibitari ni akomire thibitari Monica na ndwirwo abati kunjira pole mutungatiri pole sana okay, let's take another break, short one turacokereria mutungatiri thiini wa maundu maya mothe just 30 seconds gutigwo gukwirwo maita meri ni mutharafa muritu muno ni mutharafa muritu it's ni undu utangi ona utangihota kwirethera haya gucia ni ngugwita muthenya ungi nigetha tukorwo no nyende wariria atumia tondu riu ukanywireire maita meri na ria mbere ni utwirire waikarire miaka 19 utari wa utari wa hika ringi koguo ni wina authority yo ya kwariria mutumia ukwirirwo but no nyende mundu ungenda kwaraniria nawe mbere ya tugigucoketie mutambo-ini one on one waranirie ni uri namba kana njira tungigukinyira nayo ni namba yakwa ni 0720 66 5595 iyo niyo namba yakwa na ni ngoragwo nayo hindi ciothe na no ngoragwo na ni hunjagia thiini wa kiria wa Facebook ndetaga Reverend Elizabeth Wahome Karanja Reverend Elizabeth Wahome wa Karanja ni account yakwa ya Facebook na YouTube no Reverend Elizabeth Wahome wa Karanja haya mwiroreri ndiratengera tondu munene aranjira mahiga maitu ma kamera ni guthira marathira nikio ndiratengera na haria turi tutingehota gucharge but Reverend, thank you so much ni guciana ithu rugano rwaku ikambishwa ni gugwita
ringi na ringi na ringi Niguo. tondu riu ukiaria maundu uraria maundu nywereire ui niki. Yeah, very true. Yeah, so thank you so much. Amen. Na tondu ndikwenda tume haha turi on a low note. Nire baro reko rutete rwa muico tume naruo. Ndona waina ni ura cenjia. Yes. Eure. Tutikeine Sauti nyikani kana tene. Reke tuine Sauti nyikani tondu Christmas ni roka na rwimbo ruu rungiahurirwo twamenyaga mugate. Ndina rwimbo nyinite ndirainire Jesu mwendwa wakwa. Ndinire a love song to Jesus. Ruraina rurathia atia. Oi reke ndike kwamba kuga tondu ni rwichinia mathi ni sawa waruta no uka. Niguka riu next time tugukorwo gakorwo rwi githii na mbere. Reke tuine Sauti nyikani. Sikiliza Sauti nyikani, sikiliza Sauti nyikani, yasema tayarisha njia, yasema tayarisheni njia ya Bwana, kwani yeye ajaye ni mkuu sana, yeye ndiye aliyetabiriwa. Yohana akasema sifai niguse hata kiatu cha mguu wake. Wow. Amen. Thank you. Na Ngai akurathime. Amen. Na honie ngoro yaku. Amen. No muturire matuko na ndukamumena ni gukugeria maita maingi. Ndikimumena ni murata githĩ ndĩigua ndĩramũinĩire rwĩmbo. So thank you Reverend Elizabeth. Na nitugwita ringi na ringi. Amen, amen. Haya, namba ya Elizabeth ni wena tukwandikire haha mwaririe, ara ni mumiririe, talk to her nikio turehaga atumia haha na athuri nigetha tukomaniriria muturire ukahutha. Na uroho ungienda kumutuga mutuge we mwitikiria ginyagia kumutuga na njira ciothe ndari guguo ni ndaratigirwo itari kindu mutuge na njira iria ciothe ukuhota kumutuga nacio. Haya, na hau niho tukuhingira tabarira itu ya Why Are You Single. Itago Monica handu-ini ha mutungatiri Elizabeth na munene. Thengiũ muno ni kwirorera Metha ya Kagoni. Ugie na ihinda riega.